Hihi nioe nere maritwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga. Nioe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku. Kihoto kia mwikwirwo ni kiriku na tungigikinyira atia. Tabarira-ini ya watho kigeri-ini tugakuhe kahinda ga kuria kiuria na gutuhe woni waku. Na nikio marathi makoragana na nikio marathie nginya makoraga ciana ici. Urihite nyumba ri wina freedom ya gwika mundu mothe to nyumba yo ni yaku nurihite. Nyitanagira nani your lady wa itherero wa Njoroge thiine wa tabarira ya watho kigeri-ini tuthome na tuhige hamwe ici ciigie watho orodumwe na kihoto guko kwa Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema. Nigatho ni twacokereria tugithie na mbere rucini rwa umuthi tukimurika maundu matiganite hari ukuria wa bururi tuma ikerekaine ya kumurika gatheti na maundu maria marayumiria thiini wa gatheti muno tukimurika icera rigie president Mount Kenya region guko ni kuwa andu aingi aria maragia ruthiomi ruru kihumo kiao ni kuu na koguo no nginya tukirona nigetha tumenye ni tabarira iriku ici irathundurwo na iguteithia mukenya atia ngororaga miario ya mundu gwitwa Anne Waiguru governor wa Kirinyaga agigicokia gatho agakiuga Mount Kenya region ni gukorwo ikigunika na njira nene no ndageria kumurika some of the projects irakirwo ni projects ni ngugeragia gukiona ndwe projects ni gukirwo ni da commission waki wa barabara wa Mau barabara ya Mau kuma haha kinya ha gwetagerera nyone tundu tatu no ndinagikiona but no korwo kiwe ni projects tairiko nitukumurika icio karibu project iria ira launchwo ona mena thoni guciuga tondu ingi maracokera ni project cia launchirwo tene na ingi irathi kihutagio ni iria cina mathina ni andu aria marateithika ni project icio na ni cia hinguritwo wakorwo kwina andu maragiana nigetha ithie na mbere ugura tari wathi keno ona ndu amenya kiria kirahinguragwo to ti project irariho kuria kurathia kuhingurwo Kirinyaga damu ne yahinguritwo ringi ni mutongoria wa bururi uria wariho koguo ni kumagirire gutanja ni project iriku ici ira turateithikana nacio ni undu wa mutongoria wa bururi uria wikuo no ko ni iria cia mutongoria wa bururi wa tene arahingura reke atwire horo wa ma atwira project iyo ndiari ya mutongoria wa bururi wari ku mbere yari ya Uhuru Ruto to nio makirikuo ni wari munini wa mutongoria wa bururi macingure na njira ya waragania matekuhitha handu na hanini. Asante sana. Haya tu down na tutanathi hau nigukuria kiuria ndakondoria mundu gwitwo Faris kigimainie mutongoria wa bururi akiringithanio utongoria wake uga mwarimu wake uria ngiuga uria aratwarithia bururi-ini kuma utongoria-ini wa Kibaki na ugakiona ni yakorirwo agitariria reke njuge miario yake ndimikuoti haha. We shall build our country on a solid foundation based on the taxes we pay. Na arakorwo agikiuga we shall build on I have a teacher Kibaki who found a country that had a budget for only 200 billion which he helped to raise to 1 trillion. His clarion call was pay taxes. I will follow his footsteps to build our economy. Iyo niyo miario ya mutongoria wa bururi. Uhoro wa kuga ni gufuata uhoro wa mutongoria wa bururi uria warikuo tu Mugathe Kibaki. Kufuata nyayo lakini nyayo za Kibaki. Nitukuona tarari uria gutari. Tondu Kibaki ni akorete bururi mutarukangu bururi muthiru utari na bara. We arakorire bururi mwake wina bara ona ni wari gwaka kuno wakire tumefutite twa gicagi kugo tutingirigithania utongoria wake na makinya mau arauga na yakinya roti kwa roti kuga ati niguo rikuriho no twambe turore igoti rirarogotagwo mbere yo nigetha wongerere riri ni rirarogotagwo na njira iria yagirire wambe make sure igoti riu ni raikira percentage njega no ugiuga ati ugufuata nyayo nigetha uhaicirie andu muturire no mahaicirie na rege kuriho kugu agirire kwamba gufuata
Kibaki afuatire magoti maria mekiritwo na maria mahotukire na constitution ya 2010 magifuatithio horo cio wega na niguo acokire kuona maumereria ko tutingiuga uguo arauga ekufuata nyayo icio na njira ya kuhinyiriria athukumi na andikani tuguthie tutete investors aitu na ni ekwa ukinya kiu arenda ningi kuingira ministry ciothe nyagire kuheana kamweke kwi ministers tutingeigua akiaria muno tugire kuigua minister aria hete wigiriki ministry iria aheanite ta uhoro wa agriculture Mithikani Tuli CS ndaigua handu araruga makariria no niguo twikite talk of the day how handu hario fertilizer twacoka tukora wa trade minister Moses Kuria kuratuika kuria we haria turehere investors andu matirehagwo na kanwa twagire kuheana kamweke na undu ucio tauga tukahota kuonania na tukona ni wathie na mbere. Haya mamwe mama farafara maria ndirakiona aragikorirwo ni wakiuga ni watariria ti mafarati manene ni ndakorire bururi mwake no gukirwo mafarara giaka gaveti rauga atiriri commission the upgrading to bitumen standards of Marua State Launch kwina ruthagati mahigaini kuria hiriga kia mahiriga kia mariga ndudu-ini kwa Wambui Karandi hamwe na gukiariria andu aitura riu koguo ndirona gagithia kiaragiria ndirona tarathia na mbere ni ya ndudu-ini kuria guthiko Wambui iyo ndirathia na mbere no icio ingi ciothe iragwetwo ni cianjitio na nirete yo ya guthie kia mariga iyo ni njikire na gakinya handu hetagwo mbirire koguo yabatite uguo na turahope ni gukirika iyo ya Wambui no araburikaga ground koguo no tukene muno nao andu acio mangithondekerwo njira iyo tona munini wa mutongoria wa bururi ni wageraga. Asante sana. Haya koguo wauga haha tukiringithania utongoria wake na wa Kibaki ringi circumstances no ciage kumufavor uraihaniririe muno makiria atangihota twist arehe auke na njira ingi ambe akinyire igoti rirari kuo tutige kuongera igoti kinya mbeca icio hatari tungirwa mwena wa mwarimu makirengo mbeca iria ararengwo na niwaigua ni arekerera muno kurenga 400 tuteithie mwana ule wa street ni ukuigua kiuga mwana ucio wa street onake ni kwenda guteithio eguteithio na njira ya kurenga mwarimu uria wi kuria urokera thaa 11 uria muciari ungi wa ciari akirekereria mwana tondu ciana nyingi ni kurekereria irekagiririo ucoke urenge mundu uria ukagera 11 akarwe ciana iria ingi athomithie iyo ni njira imwe ya kunina mwarimu ungirwa arimu ingi matire kindu kigimonaga kando koguo kwandikwo ni thirikari ahotaga kuoya kamushara karia gake agakomba koguo urona arengwo kamushara umurenge igoti arona mushara wake kwotari na kwotari ndugwiciria mundu ucio ni gukorwo na energy ya gukira igikorwo aciana citu tukihe muborithi onake thigari nyingi tiga iria cie gukubara ona cio cingire ngome yao meuko makiruta wira uria utagirire na nikuo kuigua tungithia hau gatheti tukuigira uhoro ucio kiraimu irabatira niki tondu ungikorwo ni urahetia no gacoka kuona mundu uria wahetia ni muhutu akoa kindu nigetha hote kuongera kamushara karia gake tungiringithania utongoria ucio nduguthie wega tugukorwo tuhinyiriirie niki Kibaki kire tofauti tondu ni arakiuga ni kuonganirio magoti either ni magoti maitu guko matagukiunganio kuri andu othe kana ringi makahuthika na Kibaki kire akorire bururi andu meiganetie utongo gathie mwena umwe kuota ya andu a Kenya nio mari na indo andu angi matiere na indo ni makorwo ni marahinyiririo ni acokire akiingira haria kirogota igoti uria riagirire na riria hotire kurogota igoti uria riagirire ntuonire besha cia gwika maundu mamwe na mifango ikorwo mifango iroretwo na gicoka agithura andu mena wigiriki andu aria athurire akimahe ma CS na ma PS no akimena we ni wira waku ndakuhe na wira ucio niwe munene wa wira ucio wagire kundehagira uria nguthi kwira andu na uria wikite no ti kwira mundu no amuhe wigiriki kwa hitana niguo kumwira akuwe mutharaba wake na Kibaki ni ahotire kuhota kurogota na kunengera na mbeca igathi wira-ini uria wagirire ni kunengera andu mena wigiriki na wira ucio uria manengerwo na andu meno mathomeire wira ucio
niguo onire Kibaki ahota gucenjia tungirona mutongoria wa bũrũri akĩringithania na Kibaki anengeretie andũ mena wĩigĩrĩrĩki wĩra ũrĩa mawĩra-inĩ mao anengeretie andũ a macompensate tondũ nĩ mamũteithirie gĩthurano-inĩ na tũmũririkanie gĩthurano gĩathirire na tũrakenire tuonire aruta rwara last week arameta kũrĩa thigira wa iregi na aramera masaini contract performance contracts kuo reke matige gũcaina tu reke tuone magĩtekereza makiruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na mawĩrwo makinya ũrĩa ũtegũkorwo wĩra ũrĩa wagĩrĩire nigetha korwe serious na wĩra ũrĩa raruta no toke kuoneka. Okay, haya thank you. Ngũgeragia nyone ndĩrethaga rĩrĩ mũtongoria ũgwĩtwo Moses Kuria ndĩrekĩrĩo mũtongoria thĩinĩ wa Mount Kenya region ararĩ ho Moses Kuria onekire rĩmwe rĩrĩa kwarĩ na stopover harĩa Keno nĩarĩrio narĩ hau na ngĩona orotwo agĩkĩrwo amake sure andũ acio nĩ mona wĩra yuthi tukeyũria wĩra ũyũ Moses Kuria ararehera yuthi nĩ ũrĩkũ kũngĩtuĩka turerwo wĩ mũgũnda na turagũithĩrio mũno fertilizer ũrore kahũa kuma mweri wa wetandatũ gatirĩ kendio gatũrĩte mathito-inĩ na turona ona thaa ici kangĩthĩo kwĩna tani kĩndũ milioni 2 ikomete society-inĩ tondũ andũ othe agũthĩa kahũa nĩ matunyirwo marũa atĩ nĩ gũkũheo andũ ogeni together cartels na kũroneka atĩ kahũa kau gakona mbia o January tayũria mĩeri ĩno yothe megũkorwo magĩka atĩa arĩmi aitũ nĩkĩo gũtekũgĩa na crime rĩu nĩ tũkwenda tũrore nĩ wĩra ũrĩkũ tũraheo ta youth na kwĩrorwo ũngĩrora ningĩ wathiĩ kũndũ ta avocado ũrona namo thoko ĩrathiĩ ĩthũkĩte makandamia andũ nĩ mainvestĩte mũno tondũ thirikari ĩrarĩho nĩ ĩramekĩrĩire kipaumbele na makahaica ũrakoraga marendia kilo 180 rĩu ona makora nginya taũni ũgĩthuka ũguo nĩ marendio mbaũ na wathima nĩ ĩkĩrĩte kilo mũno no kanyondo aragũra akaingĩra nako nyũmba ũrĩigua ũkĩgũthagũthwo so nĩ tũkwenda twĩcirie mbeũ njĩthĩ na to mbeũ njĩthĩ nginya andũ arĩa mahotete gũkorwo me mawĩra-inĩ twĩra tũtũ tũnini twa moko marorwo mũno nĩgetha makorwo na limit njega ya kũruta wĩra wanjĩrie thirikari ti gũthondeka ti kũhe mawĩra ĩheanaga environment njega thirikari ĩheana environment njega andũ makahota kuona mbia na makĩrĩha igoti rĩu magakorwo matiraturwo ona hanini rĩu ũngĩingĩra mwena ũrĩa njikaraga ngoragwo mũno Gĩkomba andũ acio rĩrĩa gũtarĩ na mĩrũrũngano nĩwona bara nĩ magĩthondekeirwo nĩ ũrakora andũ acio nĩ mararuta wĩra mwega no ũmenye rĩrĩa thirikari ya kũrehe investors onao makorwo magĩkaya ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ waru nĩ iratuĩkire nĩ ciagĩikũrũka nĩ ciagwa no ũragũra ikonia ũkarĩiga hau ũkarigwo nĩ ũgũka kũgũra to gũtikĩrĩ na andũ mena mbia mũhuko koguo ũhoro ũcio nĩ ũkwenda ũrorwo mũno na ũthũkaga kuma harĩa igũrũ thĩ nĩ kwagĩraga no kũrĩa igũrũ ũgathũka kũnengerwo o mũndũ arute wĩra ũrĩa ahetwo na agĩe na wĩigĩrĩrĩki nĩ twetereire kuona ũrĩa gwĩka arĩa matekũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire haya asante sana tuthiĩte na mbere tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ nĩ atĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya region kana gĩtarũ gĩgũkorwo gĩkĩgunĩka kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga reke hutie nĩona president nĩarakorirwo na ihinda rĩega arauga the sustained supply of water for irrigation in Kĩrĩnyaga will increase rice acreage by 10,000. Now, this will boost production, expand economic opportunities in the county, and beyond enhancing our food security. Nitukoretwo for a very long time tutari na irio cia kuigana bũrũri-inĩ wa Kenya. Ukona muno nituhutagio muno ni gucenjia oro kunini. Kana nĩ riũa rĩoka bũrũri-inĩ wa Thing'aragu-inĩ, kana nĩ mbura yoka nĩ kwaraha maĩ kũndũ gũtiganĩte kũrĩa kũhandagwo irio tũtũire twĩnĩte Budalangi na nĩ ndigagwo rĩrĩa konerwo kĩhonia. Koguo food security ĩno nĩ njĩra njega mũtaratara ũyũ ũngĩrũmĩrĩrwo na ndĩrakĩona arakora kĩlaunch kũrĩa kĩrũgũ ya Kutus water supply agĩkĩrĩria andũ akũu Kagio na Baricho nako food security nĩ kĩũria kĩrĩa tũreyũria nĩ wega gwĩciria ũhoro wa food security no ti kuga tuna kanwa nĩ twĩyũria atĩrĩrĩ ĩka icio arageria kũgweta rĩ ciĩho nĩ kĩo ũraigua nĩ twenda ũmwe ũkorwo ũkĩigĩrĩrwo mũno tondũ mũgũnda ũcio mĩgũnda ĩyo arauga rĩ
eka agiri komili ntugera kionio tukero andu ya matakioi Kirinyaga wega okero migunda iguku niyo tukuhanda mucere no tika mugunda karia ka mundu umwe ukonganiriria uratara nginya haria kite nyumba ukauga irio ni ikuingiha nitwagire kuona na strategy njega ya kuonania no ni ka ngiri 5 tia icio rĩu iratuĩka 10 igakorwo ni irarĩmwo uria kwagĩrĩire na maĩ na makinya hau na njĩra njega arĩmi magatiga gukorwo magistruggle makahota gukorwo makiruta magetha mega na irio nitugukorwo nacio. Okay, asanti. Tutigakĩtige hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa kariũa na tĩri inene bũrũri ũgathiĩ nĩ meciria mau marĩ ma mũtongoria ũrĩa mũhurũku ũtarĩ mũnogu nĩ meciria arĩ namo gũgatiga gukorwo atĩ nĩwe mũcere kũgĩkorwo na maĩ ndũrĩ kĩmera ũkoragwo ũkĩrotate tondũ ũkĩgaruta nĩ ũgwĩkĩra ũyũ ũngĩ no maĩ nĩ matumaga arĩmi a mũcere makorwo matekũrĩma continuous so nĩkĩo gwecirĩtio mekĩrwo maĩ na makuhĩrĩrio harĩa marĩ matigatuĩke nĩ makĩheo maĩ ma kũrĩma ningĩ marĩhio o ũrĩa tũrakĩrĩhio maĩ Nairobi nĩ megũkũrĩma koguo ũtongoria ũrĩa ũrarĩ ho nĩ wageretie mũno kũhũrana nĩguo wakĩte ndemu ĩyo na ukageria gukiria miberethi iyo riu mutongoria wa bũrũri ya kũhingũra tapu iyo nigetha maĩ magĩthi kũrĩ arĩmi acio tuone kana tũkũiga kĩrĩa ndemu nĩkĩ gĩekire igũtha rĩrĩa ndemu why harĩ ndemu na ndathiĩte kũu Kirinyaga na nĩ ndemu thaka njake na ihũthĩrĩte mĩtaratara yothe mĩega rĩtwa nĩ rĩrora na ti Thiba na ti Thiba nĩyo ĩrakirwo nĩ mũtongoria ũcio ararĩ ho na atiga nĩ amĩhingũra na nĩ ĩrarutwo maĩ mau ma kũrĩma mũcere mwena ũcio wa kĩanda no nĩ igũtha rĩ kũrĩa cemanirie na ndemu tondũ nĩ ciegucia gwĩkorwo na problem soro nyingĩ koguo kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa ndemu gũkoragwo na maĩ rĩngĩ andũ makarĩma ũndũ ũcio ndũrĩ wakinyanĩra tũgĩcoka thutha hanini rĩ no tũririkane ndemu iria ciakagwo to Kirinyaga nĩ ciakagwo na gũkũ Eastern na ciakagwo icio wĩigua cigĩtwo Kĩmolel na nĩ ciatuĩkire mbeca ciao nĩ ciarĩirwo na ikĩrehe thĩna mũingĩ mũno na tũkĩigua mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩu ũrĩa mũtongoria wa bũrũri akiuga itirĩtwo nyingĩ irĩtwo birioni 7 ũhoro ũcio nĩ warehire thĩna mũingĩ mũno na andũ mathire magoti-inĩ kinya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ magoti mau matirĩ matua nginya andũ mehetio ndemu-inĩ icio makompensatwo tũngĩrora na ĩrĩa ĩkuo rĩu ĩrahingũragwo haha Gĩthũrai ĩno ĩrakirwo Kiambu andũ angĩ no wĩiguaga makĩrĩra makiuga matirĩ makompensatwo mbia ciao koguo na maĩ mau mangĩthiĩ na mbere no ũraigua kwĩna thĩna twagĩrĩire gũkorwo na mĩkakati yagĩrĩire ĩkinyanĩire nĩgetha andũ makĩeherio handũ nĩgetha tucoke makĩherio makamba gũkompensatwo nĩgetha magathi kũrĩa makona kũrĩa megũthiĩ no ti kweheria andũ matarĩhĩtwo magathi gũikaraga kũndũ ona matarĩ na climate njega so no tũhoe thirikari tũgĩkenera maĩ mau reke andũ arĩa matũhete space iyo makenage mbere itũ. Okay, tuthiĩte na mbere twĩna Moses Mwai turamũrĩka icera rĩa president thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya region tukĩroraga maũndũ marĩa arathire na mbere agĩkaga o kũndũ na nĩ ahuti horo wĩgiĩ thoko ya Gĩthũrai ĩno arakorirwo akĩhingũra the new market na ũndũ ũyũ nĩ ndonire wĩkuo thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩrakĩrĩho horo wa kũhingũra thoko ici njerũ ciĩ kũndũ we kũingĩ na ndakiuga ndĩrarĩ kũrĩa Nanyuki na ndĩragera hau Chaka na ndĩrakona ihinda mũno rĩa kwĩyũria ciũria ona kwaranĩria na andũ amwe ahũri a biacara hau na ndĩrona thoko ĩyo rĩ nĩ thoko thaka mũno yakirwo ho but believe you me mũndũ gwĩtwo Mr. Mwai andũ aingĩ matirenderia thoko thĩinĩ marenderia haha nja ndagĩtua kũũrio gakĩigua maũndũ mamwe nĩ parking okorwo nĩ ta thoko ndigũkiuga nĩ rĩhagwo no niĩ nĩ njũĩ kũndũ ndanathiĩ ũgakĩona nĩ ũgũthiĩte thoko no nĩ warĩhio parking no aya rĩ andũ aingĩ marenda haha nja tu thoko-inĩ ũcio nĩguo ngũkwarĩtie twambe twanaria Chaka twambe twĩngĩra Gĩthũrai na tũronire ĩngĩ ĩrarehire accident na gũkũ Londiani andũ makĩgeria kweherio nĩguo nĩ ũgĩtengerio nĩguo gwakwo thoko no na yakona hau tarĩu ya Gĩthũrai ũngĩrora andũ ũrĩa maikarĩte Gĩthũrai nĩ handũ hakorwo he congested mũno Gĩthũrai 45 hau nĩ ũngĩenda kuona andũ tarĩ ona gĩkomba no ũthire Gĩthũrai 45 hwainĩ
mathia manyitanĩte ndũngĩhota gũkũka nginya na ngari no kero hinge ndirica no rĩu kĩndũ kĩa mbere nĩ kwarĩ na atongoria aingĩ arĩa meheretio bara-inĩ arĩa meheretio harĩa thoko ĩthondeketwo nĩgetha ĩthondekwo marĩ atongoria ngũrani na gĩkĩro ici nĩ magire kũiguana thoko ĩyo nĩ yarĩkĩte gatene tondũ yarĩkĩte hingo ya gavana ũyũ twetaga Waititũ baba yao ona Nyoro gwĩciria gũkorwo gwĩkĩra mabati tondũ nĩ athiangĩte nĩ kũretwo na ngucanio icio nĩcio tũngĩrahoya atongoria maĩ macini-inĩ na methere andũ parking gũkũ gwĩ bara rĩ gwĩkĩrwo parking na ĩkorwo na security cia kũigana na kaba mũndũ eragwo arehe parking nĩgetha igoti rĩhote kũrogota karĩa Kiambu ũngĩrora na Kuoshaka nakora thoko icio nĩ irarĩhio no kuna ihiga rĩu nĩ thĩna na rĩu andũ kwa gũkorwo mena mĩtaratara ĩrĩa mĩkinyanĩru nĩkuo wonaga andũ makiuma harĩa bara gũthiĩ kwenderia ndũgĩũcia nĩ ũrona mwene nduka aigĩte nduka akapaka indo ciake thĩinĩ wega ageciria andũ matiraciona agaciga akaiga harĩa nja tondũ kwĩna watho wakorwo igĩte harĩa nja nĩ ũkũnyitwo koguo arĩa maraiga harĩa magĩkorwo matirĩ watho nĩ mareka ũrĩa mekwendagia nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na control njega kwa icio nĩgetha ona agũri metigĩre kũingĩra thĩinĩ magatiga kuona indo cia bara ũkaingĩra hau ũbatarĩtio nĩ kĩndũ koguo mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩ irendeka thĩinĩ wa mathoko maitũ mĩtaratara mĩkinyanĩru ona nginya cioro mathondekerwo cioro njega na cinengerwo andũ mena wĩigĩrĩrĩki nĩgetha na parking cinengerwo andũ mena wĩigĩrĩrĩki ti gũkorwo ũrapaki ngari hau maũndũ maingĩrie gũkũ kwa kaunti itũ ya Nairobi wapaki ngari hau ũkarĩha kanjũ ũgacoka ningĩ kwĩna parking boys maroka gũkuoya magakorwo ya ngari ũngĩakorwo ngari ĩyo nĩ yarutwo kĩndũ kuo nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki warĩha mbeca services cio warĩhĩra ĩgakorwo services ĩrĩa yagĩrĩire na ĩgakorwo ngari yaku nĩ ũrarorwo tondũ ũngĩkorwo ngari yaku nĩ ũrĩhĩire 200 parking ũkore ningĩ nĩ rutirwo indo kuo mwendo mbeca citũ no mũtienda gũtũhe service nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa njĩra ĩyo nĩgetha tũhote kũnyihanyihia ona wĩici. Okay, thengio mũno wĩta mũndũ mwai mũhũri wa biacara nĩkĩo ũrona mũno kĩngĩheo priority hakinya nĩguo icera-inĩ rĩrĩ kĩrĩa kĩgiaga mũrĩmi na mũkĩria mũhũri wa biacara na tuge mũgĩkũyũ na gũtuĩka ti kabira tũrahũrĩra ndebe no Mount Kenya region gĩkũyũ nĩkĩo gĩtongoretie na namba iria nyingĩ koguo nĩkĩo ũrona kĩngĩbatara gũkorwo gĩgĩkĩrĩrwo na ũritũ mũno priority ya mbere twagĩrĩirwo kwamba kũnengerwo nĩ kwamba twĩrwo nĩ twaikũrũkĩrio irio ithuĩ tũrĩ arĩmi aingĩ mũno arĩa marĩmaga ng'ombe twambe tũikũrũkĩrio irio cia ng'ombe na kĩrĩa gĩthondekagĩrwo ng'ombe gĩikũrũkio ndĩrigure nĩ irarorwo icio tũtirenda cirorwo twenda tũigwo nĩ ciatangathwo nĩ ciaikũrũkio nĩgetha tũkorwo twĩna climate njega ya kũrĩithia ng'ombe tondũ maũndũ maya ma kwĩrĩrwo rĩ nĩ twĩrĩirwo mũno nĩ tũigwe tũngĩigua nĩ ahota kwaria atũikũrũkĩre irio cia ng'ombe acoke thĩna ũcio wĩkuo wa kahũa na macani nĩ ũtige gũtuĩka nĩ ũrethwo cartel nĩ ũheo andũ arĩa mena wĩigĩrĩrĩki manengerwo wĩra ũcio tarĩu wanjirie kũrorwo mwaka nĩ wathirwo ũkĩroragwo tũheo ono anjũ mangĩtigana nayo rĩ andũ matarĩ na mbia andũ matarĩ na mbia nĩo maranyua njohi icio njũru no matinda harĩa mũng'etho ũkuo nĩ ciringi ciaku 20 nĩcio ũrona magĩthiĩ gwĩka atĩ ũngĩrora mĩciĩ mĩingĩ gũtiaga tũgombe twĩrĩ tũtatũ ũtuĩtwo thara ũgathira ũrakora andũ maroka kũndũ kũnene mũno gwetha mahuti kũu tũngĩikũrũkĩrio ũhoro wa thogora wa irio na tũcoke tũikũrũkĩrio no korwo makiuga nĩ ngũrũbarĩ nĩ tũgerie tũikũrũkĩrio maguta tondũ gũkĩrwo irio ciĩthĩka wĩ Nyĩrĩ ũcoke wĩrũgĩre irio tũngĩgakinya gũikũrũkia thogora wa irio cia mahiũ rĩ tũkwambia ha tũtigũkĩambia harĩ indo iria ithondekaga irio ici twagĩrĩire indo iria importagwo ithondeke irio ici ingredients iria citũmethera ũrĩa nĩcio twagĩrĩire gũikũrũkĩrio matigĩhota gũtũikũrũkĩria mabebe to me mũgũnda no mabebe matheri rũngĩrengera ng'ombe ĩrĩa uge nĩ yagĩa kĩndũ kũrĩ na ingredients ciagĩrĩire gwĩkĩrwo ciaikũrũkio nĩwona tũngĩhutia kũndũ guothe ta maguta irio nĩ iragĩrwo ingĩ nginya Tanzania no ũkona mũndũ ũcio nĩ agĩra na akahota gũka kwendia nĩ gũkorwo na andũ nao akũrora tondũ nao andũ aya maratwenderia irio nao nĩ mohĩgĩte mũno
Uthia kugura ngonia ya 70 iko wagura 60. No ni akwenderia na bei ya thi no tondu ina time ya guthima wakona mathina mau kugie na andu maraturorera ona mararora arimi nigetha magakorwo nginya makihe mifugo ya ng'ombe ciao irio iria ciagĩrĩire. Koguo no tũmũhoe mũtongoria wa bũrũri Mount Kenya nĩ amenye thĩna witũ mũnene nĩ transport, kuo tũngĩikũrũkĩrio maguta nĩgetha irio ikinye cia indo iria tũrarĩithia ikorwo cigĩka atĩa igĩikũrũka na tũheo mwerekera mwega wa macani maitũ na kahũa gaitũ. Na ngwĩciria nĩ njĩra njega na tũcoke tũririkanĩrio bara ĩrĩa itũ yakĩhingĩrwo ya mau ya kuhingura irio cia kuma Kinangovu cihote kuingĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ithuĩ tũhote gũtapũra kĩrĩa tũkũhota kuona matunda maitũ avocado mathiĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Okay, asante sana. Oguo wauga nĩ maraugire ũhoro wĩgiĩ macani, kahũa, mbembe ona kinyagia iria. Icio nĩ indo imwe cigũkorwo ikĩrorwo hakinya nĩ Agriculture Center kana sector ya ũrĩmi. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magũkĩrorwo. Tukahoya tũkũrora tu tũrenda ciĩko. Ũndũ ũrekĩka. Tũrenda ciĩko. Uga nĩ ciĩko. Haya, sawa. Asante, tuthiĩte wega mũno. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke hutie ndũmĩrĩri ciganona iria tũrandĩkĩrwo nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna Moses Mwai tũramũrĩka icera rĩa president thĩinĩ wa Mount Kenya region na tũkĩroraga gĩcigo gĩkĩ gĩkũgunĩka atĩa hakinya nĩ ndemu ta ici, hakinya nĩ maĩ ta maya, ũthundũri wa maĩ, project ici ciothe igũteithia mũkenya atĩa. Nĩ wakĩgua Kenya transport mũrugĩtwo Mwai ũguo nayo nĩ hutio nĩ tondũ irio icio na ciagĩkora kuma kũrĩa mĩgũnda-inĩ nĩ igũbatara gũgagĩũka thĩinĩ wa thoko. Market twĩ nayo, as much as turauga irio rĩu nĩ irakĩoneka igĩgĩkora kũrĩa macinani, market arĩmi nĩ makoragwo na ready market. Ũhoro wa ready markets tũkuga market twĩ nayo tondũ tũkĩigua indo nĩ irathũkĩra Gĩkomba, itirathũkĩra Marigiti, koguo nĩ twahota kũhe andũ aitũ nĩ kũigania tũraigania kũmahũnia, koguo market iho. No ũhoro wa kũruta mũgũnda kwĩ mũrĩmi ũkinyia he mũndũ ũrĩa ũrenda kũgũra, ũrenda gũteithĩka na indo icio nĩo hena thĩna mũno. Ũgakora tũroka kũmwenderia na bei ĩrĩa nene. Asante Thuita wa Wangui Kamau, nĩ ndakuona Beth Karis akiuga nĩ aratwĩrora mĩtambo-inĩ. Kamau arĩ kũrĩa mwena wa Gatundu South. Harĩ mũndũ ũretwo Baba Linet Kubai arauga Kandara arĩ mĩtambo-inĩ, niĩ ngũkũmithia atongoria a Kenya Kwanza tondũ nĩo makoretwo magĩcogera ngũĩ na mwendo. Niĩ hakwa ikiuga maranĩrie tondũ mbarathi igĩrĩ ikĩrũa nĩ nyeki ithũkagia. We haha araria ũhoro wĩgiĩ kunanĩra njũng'wa kwa atongoria erĩ, na ũndũ ũcio ndũneyumĩria mũno icera-inĩ rĩake na ngagĩciria we ndararagia mũno harĩ arĩa marakĩaragia hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kunanĩra njũng'wa. We araragia ũhoro wĩgiĩ project. Nĩ tũkoretwo tũkĩmenya mũtongoria wa bũrũri tactic iria atũcokete gũtũmĩra na he andũ arĩa atũmagĩra. Tũrahoya atongoria acio mathurĩtwo kwao mwena wa Central reke mathi makarĩrie andũ ao ũrĩa megũteithĩka, matige kwaria harĩa matanathurwo, tondũ tũngĩrora acio ingĩ mararagia tigo ũmwe ndeiguo aria gavana atuĩkire gavana Balire Cecily Balire no ndeiguire aigĩre ũhoro ũcio na nĩ ahetwo igĩrĩki akonania ũmaarufu ũrĩa gũthiĩ kũruta wĩra nao. No acio angĩ mararĩria ũhoro ũcio ona mũtongoria wa bũrũri hau nĩ kuonania na njĩra nene mũno, nĩ kũmera mũrũgame mbere ya mũingĩ mũmere mauge ũũ no na nĩ ũremetwo kũmathura o maigĩre harĩa nĩgetha macemanie na ngurubu ĩno ĩngĩ marĩrĩrie. Nĩ tũkũria maheane itĩo nĩgetha matware bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tuone njĩra ya kũhoreria maũndũ ma meko. Okay. Ũhoro wĩgiĩ Finance Act nĩ twahutia, ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũreyumĩrithirie. Nĩ nguonete kinyagia ngathĩti ya The Standard na ngĩrora ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra, ũndũ ũcio naguo no ũkĩarĩrĩrio na njĩra nene. President we arona ũngania wa magoti noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩkorwo yagĩrĩire hakinya nĩ gũtwarithia na mbere na kũrehe project na maũndũ marĩa tũngiuga nĩmo marakĩrehe ũkũria wa bũrũri na mbere. Koguo taxes ũndũ ũrĩa ũreyumĩragia nĩ aramĩhũrĩire ndebe. Tũngĩciria ũhoro wa ũrĩa wa magoti matũrĩte moyetwo ngathĩti-inĩ. Yes, magoti matũrĩte moyetwo. Magoti makĩũrĩ matũrĩte moyetwo, no njĩra ĩrĩa ĩrarogotwo na magoti rĩ nĩ ĩranyia mbeca iria ciothe ciĩkĩrĩirwo
cirutagwo nigetha tuhote kuongerera act ino irari bill nigetha mbeca cingĩ nĩ kũigana itarĩ igana iria ciho nĩ irona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ irakinya harĩa ciagĩrĩire icio nĩ ciũria twagĩrĩire gũkorwo tũkĩyũria nigetha twĩcirie atĩrĩ ona ũngĩkĩra gĩkombe gĩkĩ maĩ nuthu ũnyue igue ndũnanyotoka ndũngĩkĩra nuthu rĩngĩ no kũihũria tumenye atĩrĩrĩ maĩ mau mararĩ 3 quarter maũndũ mau maroyagwo rĩ nĩ makinyĩte mothe tukaga kũfulfill ũrĩa tũrenda kana nĩ tuongerere andũ igoti nigetha tukinye harĩa ndĩkuongererwo na njĩra ĩrĩkũ nĩ njĩra ya public participation andũ magaikara thĩ makaiguithania na ũhoro ũcio ũkahũtũka. Okay. Haya, ũhoro ũcio ngwethaga wĩ haha nigetha tũkie ũhoro wĩgiĩ iganda thĩinĩ wa Mount Kenya region nĩmwe nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndĩragwo ngiuma na nyuki ngari ici cia mĩraa ciumanaga thutha igĩrĩ mahenya na ndendi ciumanaga igĩrĩ nigetha ĩmwe ĩngĩthũkia kũgũrũ ĩno ĩngĩ ĩgateithĩrĩria makorwo merendie to nginya mateithanie tondũ mũrigo ũrĩa ũkuĩtwo nĩ ngari ũyũ ndũngĩkuo nĩ ĩno neno ĩngĩkorwo na mũrigo ona ĩkorwo na mũrigo rĩu rĩ nĩ ũndũ wamenyerire na Kenya nĩ twabuatirie ũndũ ũmwe atĩ ona mũthigari wa traffic ndangĩrũgamia ngari ĩyo agĩkuĩte perishable twĩna perishable nyingĩ mũno ũngĩrora mĩciri yumaga mwena ũcio ona ndĩteng'eragio gĩthemba kĩu nyanya ciumaga mwena ũcio they are perishable than mĩraa so no ũrĩa makorire gũgĩthiĩ na mbere atĩ mĩraa ĩtwaragwo nĩ mũndũ ũrĩte mĩraa ngari ĩteng'eragio rĩu nĩ kaũndũ kakire tuereire no ti kuga atĩ ngari ĩyo ĩngĩũka ndĩgũkinya na yendie mĩraa yao no ndarenda gũthiĩ na mathaa marĩa magĩrĩire tondũ rĩngĩ arenda ume mĩraa kũrĩa atuo ĩtuĩrwo ũtukũ thaa thinacara nĩ ĩrĩkire no arenda ume thaa 3 nonaga pick up nacio ciumaga o kuma thaa 7 nigetha makinya gũkũ maroka mendetie so maũndũ mau matingĩtwarwo kũrĩa macina gĩtũmi kĩa rĩrĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ iganda ngwenda kũhutia hau nĩ ndĩrona head of the state nĩ arakorirwo agĩkiuga njĩra ĩmwe ya kũnina mathirĩ marĩa meho nĩ kũhĩtũkĩra the Finance Act. Ruto said it is through the Finance Act that the country's debt will be managed, employment opportunities for the youth will be created and local manufacturing will be realized. Ũhoro haha wa local hau ha local tũkĩaria ũhoro ũcio wa mĩraa mangĩhota gũthondekera andũ a mĩraa njĩra njega na mamagũre mĩraa na bei ĩrĩa magũragĩrwo nayo makorwo na ngari cia fridge mathondeke kĩganda kũrĩa Meru na Embu makorwo na ngari ya fridge ngari ĩyo to mũgũka ũratuĩka woka waikara ngari nĩ gũthũka ũngĩkuo na preservation njega gwĩkĩrĩtwo ngari ya fridge na kĩnepakĩtwo ũrĩa ĩpakagwo ũgũkinya wĩ fresh so no tuge iganda icio imwe ragweta nigetha tutige kwaria ũhoro wa ngari ya overspeed bara nĩ mathondekerwo iganda kũrĩa na magũrĩrwo na bei njega mũndũ ariumaga gwake agatwara kĩganda-inĩ na magakorwo makĩrĩhwo to naguo mĩraa yakinya gũkũ ĩrĩhagwo cash ũngĩgĩthondeka kĩganda ũtuĩke andũ acio rĩ maigagĩra mbia ciao ndikuona magĩũka kũrehe mĩraa na nĩ acio marehaga mĩraa gũkũ nĩ broker tondũ gũthiaga atĩa nĩ mũndũ thiaga kũrĩa akagũrĩra arĩmi ũrĩa njũĩ mũno no wa mũgũka to nĩ nyonaga mũgũka andũ mathia moka gũkũ magetha customer mũgũka nĩ kĩhuti kana nĩ kĩhuti nĩ mahuti okay to nĩ interacted nao mwena wa Kanyonyo Embu rĩu gũkoragwo mokaga magetha customer na broker pia no cirutaga wĩra ũcio na broker cia mũgũka nĩ telefone tondũ itikoragwo ngari-inĩ icio ikiona ngari ĩyo nĩ gũkora ĩkuĩte andũ erĩ peke yake mũgũka maũndũ makoragwo mecirĩtie ũhoro waguo thikũ ici ndĩrona ũgĩkĩrwo karaĩ gekĩrwo gakandĩkwo rĩtwa rĩa mũndũ na mena wĩtĩkio we nĩ wamenya ngari ĩrĩa we wĩ client nĩ wamenya ngari ĩyo ĩroka na mũrigo waku ũkinyaga ndereba agacuka akamĩiga hau nja mũndũ agathiĩ ona ndekuoya mbia ciaku nĩ mũkwaria na mũrĩmi waku kũrĩa mũgũnda tondũ nĩ mwaranĩirie kũu no mbeca egũtũma rĩu makona process kega mũno hatarĩ na mathĩna maingĩ nĩ tukinya nĩ eheretie broker kidogo nĩ marengete rĩu broker nĩ ũrĩa ũthiĩte kũrĩa akahota kũnyita arĩmi na akamenya ngari ĩha ngari ĩyo ĩgekĩrwo ona no ũrute wĩra wĩ ofici na nĩkĩo ũraigua tũkiuga kũngĩthondekwo kĩganda wĩra ũcio no ũhũthahũthe tondũ mũrĩmi nĩ ekuona mbeca ciake direct no kĩwango kĩa mbeca icio gĩkorwo kĩigĩtwo harĩa
akaga muna yake muguka wake wakinya no mbeca tumana na M-Pesa ana kiguaga ongikihutia mbere yo iye na wagoroka bakoraga na mapanga ona maua na wagoroka ungiona andu ingi magoroka no muguka mariega so meme taratara mekinyaniru kuguo kira tungiuga mateithio oko maguta meguikara uguo me iguru ona mira no gwira goro ira ithe tondu muguriti ore haga ngari ino irehagwo ni mwendia to mwendia niwe wi mugunda niwe wakombora ngari ikurehere murigo kuguo murimi yako ne arahinyirika makiri asante sana ndero ngugeithie muno ni githua koine mitambo-ini itu tafarira ni Igaguriro Karanja Ngũnjiri ena message haha na Kariuki wa Ndwati arauga karibu sana Muthoni wa Wambugu asanti a lovely week ahead ona wetagwo Kariuki wa ni mwandiki wa mohoro guku gwitu arauga ari mitambo-ini na njira ngugeithie Karanja Ngũnjiri arauga atiriri Ruto is still borrowing ona akiuga horo wigie njira imwe ya kunina mathire guku ni horo wigie kuongerera magoti kana uruti wa magoti na kungania magoti no ajira atiriri he still borrowing president no arakomba ngombo ni horo wa ma tondu ngombo etwakombete last year no mbeca ciuka in phases ko no turakomba na ikira igwa tukiuga tutige kuhunjia defay tukahe andu maye ni maundu ma ni tukinyete handu kauga maundu ma makwirerwo andu ni makinyete kunoga thimo andu amwe agukugwitu no makiuga tumuhe kahinda no reke twikire kaundu kamwe karoneka tukorwo tukiona ati kaundu gaka ne arambiria ne kathi na mbere kwirerwo kwina eka 10,000 irariho mu mucere na ne eka kwira ndina yo na ndikinyite eka to ni jakite kanyumba niguo asante nake Samia ugatirire kugeithie muno Sami stauga andu othe andunyo no mageithike kichinjio waambie wasitoke ndani ya show salimia huyo mgeni akochonjo sana thengio muno Sami Samia rutawira githijiro Mount Kenya region turi ithijiro mieneo yako ugu kuharuka na Nyeri ukirora guciria mena aruto tutihana taturi ya nyama muno tondu ngirora Mount Kenya Kiambu ni ukora Kiambu ni kuri githijiro town Ruiro ga ndirona handu turi twigi kuria Thika no gakora na Igaguriro ni ithuĩ tukiheanaga muno no Igaguriro gikire Nairobi Igaguriro by the way Nairobi Igaguriro South no ukora uthiete na kumuranga ndurakora ithijiro icio nyingi tiga no turona guthiete gukurite ni undu wa thirikari ya ugatuzi uria ukire ni rathi twarite mbeca macinani tiga cine irakirengwo muno nturakihoya tuonio ha gucirutaga nigetha ono kirutira wira ku na kugicagi ukaigwa climate cio ni njega yes haya asante sana Donald mo makiuga project iria ironeka president agithundura ni cia thirikari hau kabere ni mukuhutitia mwina Faris no kiuria gya kwaniriri giti to bora wira uruto si bora mimi toke ntroga wira uruto ona guo kiruta gorege tuhe horo wa ma tutige kwirwo twikite ona tiuru ni undu mwega muno tondu akiri thirikari neyo tikane kweheria ni were munini wa mutongoria wa bururi no uhoro wa mareke twirwo thie ndauta wira no uria turutite na uhuru rekene ndi uhikore mathege njira ngugeithie rucini rwa umuthi barabara iyo ndiraga iyo ya mau ni ndionire na nduma muno niki gibatie guka mbere itondu ona mo waki wa bara naguo ngugiciria no gikona mathina tondu rakora ina nduma kwina diversion ku karigo security nayo hana ndionire mu tabruko cio the bara ni njega na ni njari na ngikirika ni gukweri njega no still kuri ona maundu matakiho mega gwiciria to ne njikarangu na marwa road kiria yagiria gwiko science day ekirwo science ona gwikuru kuma ni ngoma thi macorete ona gwikona na nduma na gwikona science na reflector njega andu ni mekota gwika ati to tutikiuga ni gwikirwo matawa ithiete no tuhoe handu hothe hega town kemakeria matawa nginya waumaga town-ini na gwikirwo kote gwikirwo sign ironania na njira iria yagirire ni undu wa kona icio ungirwa hari ukirwo gacagana ukone onire ndacere ya ngoro ni higwera mburu nigetha igirirwo no ukirwo hau matiambite gucora ni kwagire kuonio sign icio hau hendagirio thamaki hakoneka hakonanio handu magakira o turete ni
rugagira hau nigetha gwakorwo andu makakorwo mena waigireku mitina bara inyihanyi no ni urakiguire guthia haha kuma haha urona tata ringira wakinya kufucia ni ritho na iniero leo ni agirite muno makiria yambirio ni Uhuru ego dai kirwa na ndirona ni parajega ni Uhuru wambiriirie na no turagikenire tondu agitikite ari ha contract acio na ni turona mekuriki yes yundu mwega ni wirwo ni mwega haya horo wigi thoko ndironire supermarket itawiti dagi cigweta cikihandwo thiini along barabara-ini iyo itukimurika Mount Kenya region makinya ari Karatina agahetagwo ndiukane Kivigoti uko na kwina ma supermarket marako no ndireyuria ciuria cia gukuhana ta iria ciari kwa na kumatigithira au chumi sustainability cia thoko ici ciothe ri citikoretwo kuo uguo niguo umoria wiho kiria ikoretwo gikuo ungirona na kumati ni okite na njira nene muno Naivas no gakora ni andu maingira biashara ma dividetwo na njira ire tagireire no tukuhoya tariu mundu ugwitwo Maguna andu netirona athecete supermarket icio njira yo muno gucia ni amenyerete horo wa supermarket nega corona ya mundu mwe to companies ni irathie igathukia ma supermarket tondu ni ona task case tegete task case ndakora haria gutire indo ira ananas moro ira cenjire ikiro na Naivas ona Naivas yo ndireka wega tondu tugire horo wa hari uraiga wira climate ya hau uri huana na njira-ini ungiona andu acio mara target tena toga tuguthiti ala Thika Road ugithie Gicagi kuikira hau ni hageire jam ugikorwo agithie Nyerere na ni kuria Sagana ni gukora supermarket kana keno ni gukora supermarket ire na ena parking njega na kiri urenda ni ukuona na bei yao no tireredio Nairobi ikuona gitumi ya guka kugura guku uri ona andu magithi makigura ku bara na ngoci ari cire ni ruri cigitio ni andu acio marageria kwa supermarket highway ni yo na no igutuhe wira asante bagweta nanas nikuo ndirari muthenya wa ira turari kanitha-ini hau uguo riu kwambia gwitwo Church of Revelation ena bishop witu gwitwo Bishop Teresia Wambui Kahiga yake amuradu gatemwe hau ituike reverend that's great igira ikumuhe makongeni kwe makongeni na makongo kana ni makongo yari kwari makongo kuguothe riu thoko ya Thika area nene hau makongeni ni kiona ni heririo town ikireho ndio ni andu mebise duthi ya taxi tuk ni andu akirima ni andu eruteri na kuruta maira ma moko tiga ni maundu maragethio kaigua icio ragweta ciothe gutire kindu arainukia ndirekaga ithabuira he mundu ranjira ndimwe Githurari okenda dola na anajira Githurari 45 kiria bypass hena gakari na kanari ya ciringi 50 deka ithaburia gakari kau karakuwa andu mugwanja guka nginya Kariobagire icio ni 350 ukira mwena wa maguta ri mundu ucio kunywa 200 mundu ucio no gogo ni undu wa ciringi 150 kugo ntukora twiciririo horo wa andu aitu igweta acio rau goronire me very busy na tukutuku tha ici ona waigua mundu akwira wekira 50 ndege inika na mundu amwe ari heiga na nduthi ni kurema agateta koguo mathukuma wona mundu atiga ciringi kibao mundu ucio angiona kaundu kangi ka mwako na kuu ni eguthie to aige ngari yake kanda to hatiri kindu arathondeka koguo ni turarutira wira climate ni itari njega ni undu wa kuhinyiririo ni undu wa magoti maria mekiritwo asante leo ngugeithie muno ni andu makuwi Jerry Tabi ari kuria witeithie arauga ngugeithie muno ni uracira wega rucini rwa umuthi githua nake ni nguonete koini bahati iri guku Nairobi bahati ni ha Eastlands ku ni urakumenya wega biu akauga ngugeithie muno Gladys Joki nake uyu onake ni murata wakwa ndimu yakora hari Uthiru arauga good morning queen tuned from Uthiru geithia Moses Mwai ni aracira ruiro na kuone ndero ngugeithie ni Kari Steve ari mitambo-ini
arauga endeleeni hivyo hivyo. Mukorogo ni guthomete akuwe kuria elementary tena na Ikuru ni Mount Kenya region kana yotaragwo ri Rift Valley mameta elementary bale no tuga twena county 12 tumetarete ma thiku cio twakara Kajiado ni twamioire twihote ku uria Nyandarua menda kuoya Nyahururu twamioire tondu ni twakiingirie muno ku na tukiinvest muno nikio raigwo tukimetwo nao ni county itu thengio muno tuthiite wega rucini rwa umuthi ndio twacira wega ngugeithie o ringi messages nyingi thuita wi kuria mwena wa Naivasha. Asante sana urauga karagita tutwaranite wega muno nake ni murugi wa keki ni twariria andu aya metu magatacio ndio gohoro wa tuktuk nake riu ni atia long term solution niki thirikari ingika itondu mundu ndirenda ningi akiume taxi ni haria na gutikire na mieke eno ya mawira. Tukirora ngatheti ya The Daily Nation irandikana black ndikoragwo ni ngatheti ici na marangi ndemwa yo mothe headline gwikirirwo black ino headline marangi ni waragia muno hari andu aria magithathauraga maundu mari ithuĩ tukiwe. Gatheti gukocorete black color first page Africa unemployment pandemic nania hena thina na biceria kuhuritwo haha mundu gwitwo Mwai. Andu aya ainge urona marugamite yahurirwo mwaka-ini wa 2015 July 4 na gatheti ino ikathie na mbere na gutaririkaga bica ino kihurwo ri yahurire andu mari haria Bandari College kuku ni kuria Mombasa hindi KPA Kenya Ports Authority maniriire mawira aria maumirire makandikwo mawira ni andu taya uhana mucemanio wa ateti makihoya kura uria umbirite no ni rakiona mundu na iratathi riake ona njira kinyagia mundu wothe gutungatwo. Kindu kia mbere ndaigua kia muno ngiona mbica teo na ngicoka kuigua ni andu mena maratathi kuonania ni andu athomu ana ni twathie tukoragwo ngoro tukarigwo urathomithia andu aya ciana ici ithie ku ni kwagire gukorwo na mikakati mikinyaniru tariu tungeria horo wa cio andu a boda na tuktuk ithuothe kuma haria mundu umire atumire transport na ni oke turathecwo maguta kungikorwo gutari na njira iyo irorwo na njira njega ya maguta ona magoti maya mangi mekereirwo ona kungiguithio maguta ndungiigua nginya thina ati wa cukari na mutu ucio to maundu mau ni maratumira transport na kindu na maguta no maratumira macini ya thitima iratumira o maguta. Kuguo solution ya mutongoria wa bururi ni ndiramionete ageretie kurora akageria ati kurehe nduthi cia thitima no ugacoka ukariganirwo thitima iyo nigetha generator iratumira o maguta maya warehe gasi iyo no wakiona nayo iracoka ukamenya urekira gasi mwaka mugima. By the way andu arĩa matoĩ matumagira gas iyo wekira ngari ndikoragwo na ndikaraga miaka iyo engine kuruta andu hatire handu makanika aturaga na wigirire ingi riu ni guthukia thukagia iriaga nyamu cietagwo ringi na ikaria cylinder head igathira koguo we no wigirire engine ingi. So solution ti maundu mau mothe turareherwo solution ni kumenya kurora uria tungikurukia maguta kana go subsidize maguta nigetha tukorwo na climate njega kuruta wira na andu makorwo transport ni tuhinyereirio ni thiete hinyeriria andu muno kuma andu a matatu we wekira matatu ari macokete estate okohe kaundu ngihota gwika estate ile tondu magukiria fare ni iranina mbeca iria urathukuma ukienda kwa industry ya 500 no aikara kuria githura ile ngwiciria andu ngihota gutigia 200 so ni twicirio ona tukiuga magoti na marao tukane maneko maria mothe maneko ni mambe mecirio horo wa maguta. Okay, thengi muno ngukuhe kanya waririe riu mu Kenya kuria ugikoragwo kuria huragira biacara nyagia kuria huria biacara agikomba na nituriaririria cia gikomba yo nayo ndonire ni kundu mbeca ithiururukaga muno ni kuga sector yo ya wendia wa indo tondu ni indo nyingi ni mbeca nyingi muno ithiururukagira kuo. It's a whole economy nyitireire bururi uguo koguo nituriaririria no ni njundu ngimagira kiugo kimwe auria biacara thiini wa transport sector guothe ona bururi we wothe kanya ni gaku. Nyambe keithie andu aria me mabiacara-ini thaa ici chairman we uitu
wa Charles Champions Foundation bena Mosmuka othe makiruta wira kuria Kariako na njoke ndirikanie andu aria mararuta wira wa moko yes tutikaigua ati maguta ni maingiha ne mahaica gwicire ndukwendelea na wira ucio waikara hwaine ndwikorwo wina kindu thie wira kiria gigutigana nikio giaku hote kuhe ciana irio yes na kefite kuria gikomba kuria kianda kendia waru na kedamwira anyitireo hau ni ahe andu waru Jim na kuria Kariako na andu akuria marori-ini kuria Maina wa Mbaya njoke ndirikane muru wa maitu kuria warubaga tirigaine no tugakeria na thimu ni ngwira nyumite kuria moro ai umite kuria moro kuria gwitagwo warubaga ko nyumite gatura kanini getagwo ndera guku waru inde ko waru umaga tawira magana mathatu irefe ni njiraga rori agera na ku iji kurukire nayo ndimwire onao marute wira ucio maruta hatire handu mundu atangiteithikira na ndimuhe wiki mukona wiki njega nginya tukona muthenya wa Monday. Okay. Thengiũ muno twacokia ngatho na kunyitanira hamwe nawe guthikiriria woni waku ona tukigeragia gukirunga bururi witu wa Kenya twacokia ngatho muno. Thengiũ muno. Asante sana. Ni ciugo iria ingirikia na ciria twako twerwo ni mundu gwitwo mutongoria Moses Mwai wa mbere ambiriirie na family auga tumenyanirire na tugecirania tugutumaga mbeca micini ningi atwira aciari to mbeca makoragwo merigiriire rurumanire na rugano rwa mutumia uyu wiriga gukorwo agikua mieri 9 na family yake ndimenye koguo ni twambire twatwarwo riu micini reality ya maundu ya makoragwo kuria micini agikorwo akiugite horo wigie mawira na gatheti uthi wa Murika cieri agisummarize auga wagi wa mawira namo hau urarutira wira utaguteta bioroke maundu makiegagira ni tondu akiuga gwituma nikio kindu gia bata muno na ningi ni akirunga icuri tukimurika gicigo kia Mount Kenya region na mendekithia maria we angienda ni mutongoria ukoretwo hitahitano-ini akienda giti kia ni MC kure guku Nairobi niguo ahuria biacara othe na ndio kiugithe gitikire oho tikirakua yes koguo ni tukwaria ni tukurika muno tumurike tuigire kuria Ndora tuigire gikomba turende yothe welding aria ndirona ni kurabatarania plumbers welding not Kenya mabũrũri ma nanja tuoneka kiu nikio kingiko gikihonia kana ni kwamba kuipatia aria tukiri nao guku oro hamwe na gukuria industries citu hari ndu ndakuhingiriria ati ndo wahingiriria muthoni gukorwo kona wiki njega na horo ucio raigwa wa maundu mau ma kuipa andu aitu ni twagire kurora muno tondu tariu ni turona nyumba ni irakwo Kiambu County yes no masharti maria marekirwo ni mahuthahuthirie andu aya tikawaje kumwira ngaukorwo na marua mariku ngaukorwo na marua mariku nigetha tukuhe wira turona we wacinaga haha ni tuikaikurukie na tuhote kumateithia nigetha tweta mundu uria wi haria nja akahota kuona wira direct no waje kumwira uhoro wa marua anga wathomeire ku na aturite wira-ini ucio ni thondeka gikundi giaku gia kuya andu akumeerie yo maruta wira ni mekuriha marua mau no amera marihe mbere ginya mbia cia kuriha matire ukuona andu makiuma kunene na magoka aria mena marua mau magoka magaka hau akutigite hau niguo asante sana twagutuma ngeithi kuri onjori othe nawe mageithie na ni wira mwega urakiruta ona ni thengio ni gukaga tugagicira cikigie bururi ona ithu twakwendithĩria kiumia kirathime thengio muno asante sana riu ni thaa 3 cihandite wega cia rucini ni ngwamba gwikiria na ungicokereria nitukumurika magoti maya marengagwo thiini wa mishara thiini wa indo iria tuguraga ni mariku tuigwaga pay as you earn tukaigwa VAT value added tax macio mothe ri ni mariku tukimurikaga horo wigie kungania magoti ona kinyagia kurehe bururi hari ithu tungienda gukuria kioneki gia 2020 ni kuhereirie ndanagere kuraihu na tigite miaka 7 oho tukiumagaragia mutongoria tukiuma nake Moses Mwai tugacokia ngatho tuko tugicokereria thutha kahinda gatari kuraihu asante sana mithako